Ona thengia wa arũgamĩrĩri erũ a matinga ma macani kwĩta nĩ mekwambĩrĩria mĩhang'o ya kũiyũkia ũtongoria wa matinga ma macani kiumia gĩkĩ, ũndũ ũyũ ndũhanĩkĩte kũrĩ itinga-inĩ rĩa Ngere kũrĩa mararĩ mambĩrĩrie mĩhang'o ĩno ĩrathiaga na mbere o ta mũtugo, gũkũ nyũmba cia mĩcemanio ikĩonekana itarĩ na ndariri ya ageni macerete. Arũgamĩrĩri aya maraugĩte rĩu nĩmekũiyũkia ũtongoria thutha wa kwamũkĩra fomu ya CL12 kuma kũrĩ Registrar of Companies ona gũtuĩka gũcagũrwo kwao nĩ gwĩkĩrirwo mĩhĩnga nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arĩmi makiuga megũkorwo magĩthikĩrĩria mũgambo wa arũgamĩrĩri arĩa makoretwo ho. Ithuĩ kũringana na arĩmi a Ngere arĩa the true growers Gũtirĩ gĩthurano gĩkĩtwo, tondũ korwo gwĩ gĩthurano gĩke, tũngĩkĩire at the proper place, na nĩyo Ngere. Acio nĩ andũ fake, mahaĩte goons na andũ angĩ kũrĩa barabara, andũ matarĩ na macani, anake, na tũtingĩtĩkĩra. Mũnene wa arũgamĩrĩri akũrũ a matinga ma macani maugĩte kweheria ũtongoria wothe wa KTDA nĩ mahĩtia manene kuona aya erũ matigũkorwo na ũtaũku wa marĩa marathiaga na mbere na mũno makĩria harĩa wĩra ũrakinyĩte. Na no shareholders o mwaka o mwaka factory directors erĩ erĩ tũ tũthiaga mũthiũrũrũko tondũ nĩ ũru mũno factory gũkĩeheria directors othe kana arũgamĩrĩri othe gũtuĩke wekĩra erũ eh? Acio moka ona matingĩmenya harĩa eh, eh, kĩoro kĩrĩ Eh? Ĩ akĩrwo hihi thiĩ kĩoro ekwamba kũrĩrĩria. Rĩu kwoguo acio mara Mũndũ ũtarĩ mbũri ndahithagio mbũri. Rĩu rĩ, andũ aya ta rĩu directors arĩa tũthurĩte mena cani, mena macani maingĩ mũno. Koguo matingĩenda macani makĩo. No aya maroka, in fact amwe ona korwo no matuĩrio na mathuthurio. Na niĩ ona ndĩraugĩte hĩndĩ ĩngĩ andũ acio othe mararũgama gũthurwo maneo. Kũringana na arĩmi maugĩte matiaheirwo kanya ga gũthũrima arĩa mendaga kũhũranĩra iturwa cia ũrũgamĩrĩri wa macani Ha makiuga kwaya gũkorwo na njama ĩthaganĩtio ĩgiĩ ũrĩmi ũyũ, ũndũ ũrĩa waya kũhukia ũrĩmi wa macani kaimana. Wĩra nũ na ũrorĩtio ũrorĩtio ũ nĩgetha ũheanwo tondũ nĩ mabataire ma apply wĩra na marorwo ũrĩa mahaine na ithuĩ tũmamenye ũrĩa mahaine na nĩa marenda kũrũgama nĩgetha tũcoke tũthurane. Ingĩkorwo nũmĩrĩire chairman ũrĩa wĩkuo current gũcagũrwo kũu kwa ma directors na acio mekuo rĩ no kũ affect. Na kuona kũronekana ngucanio ya ũtongoria wa ũrũgamĩrĩri wa macani no kwĩhĩrĩra makĩria, Rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ ahoetwo etĩkĩre kunanĩra njũng'wa na rũhonge rwa KTDA hamwe na minista wa ũrĩmi nĩguo kũmĩkinya mũico. Ta rĩu minista rĩ, nĩwaigua niĩ ndĩ wa kũrĩa board ya KTDA, twageririe kũmwĩra oke twarie nĩ aregire. Arekĩra mawatho na kura nĩ ũru. Ngĩribotera Mohoro ma Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.